Edday Nderitu nĩakorwo akĩrekereria a post kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Post ĩrĩa aronekana ta aratema Samidoh, firing shots at Samidoh. Na nĩ ndũmĩrĩri yagĩtiga mafans makenete mũno makiuga Edday nĩagĩthũka rĩu. Nĩacokete na mũrurumo mwerũ na mafans magakiuga is this what we call kuoga na kurudi soko, na angĩ magĩkiuga account yake nanga ĩkorirwo it has been hacked tondũ matiretĩkia nĩ Edday wakorwo akĩrekereria mĩario ta ĩno, na Edday agĩkorwo agĩfire shots at Samidoh indirectly akiuga what do you call a policeman in bed? My answer, an undercover cop. Jibu yako ni gani? Edday akĩonania rĩu ameamua violence na mafans magĩtigwo makenete mũno tondũ mũborithi ũrĩa makĩũĩ nĩ Samidoh, the singing policeman, na Edday seems to be firing shots at him. Agĩkiuga atĩ what do you call a policeman in bed? Na agacoka agakiuga my answer, an undercover cop. Na mafans magĩkorwo makiumĩra na njĩra nene mũno in the comment section magĩkiuga Masema Favor akiuga the account must be hacked. Strong girl, kindly keep focused above the storms, Swiri. Nake Wangui akiuria ati kwani amerudi ati kai Samidoh acokete, nake Mary Joseph akiuga sijawahi date a policeman but naweza muita double decker. Onake Magigithenji mtumishi kwa wote. Grace Njoki, tell us I thought you experienced that. Onake Christine M, mama let's focus kuoga na kurudi soko. Diana Mwangi akiuga noma sana, he is called your husband. Nake Martha akiuga we call him Samidoh. Onyango akiuga sina maoni mimi. Banis akiuga mtumishi wa umma. Edday agĩcanjamũra mafans ake mũno nĩ ndũmĩrĩri ĩno aroka kũrekereria kĩroko kĩa ũmũthĩ, akĩonekana to be firing at Samidoh na gũkorwo ta arakĩmũcinũra na kũmũcogotha. Agĩkiuga atĩ what do you call a policeman in bed? Na mũborithi ũrĩa tũkĩũĩ wega mũno nĩ Samidoh. Samidoh is a policeman. Na Edday agakiuga atĩ what do you call a policeman in bed? Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.